na reconciliation maundu mau nona ndagicokiria kimaka ona ngwiciria uria ndamwirire ndwene athoma mohoro akiandika mohoro atumirire uri guoge wakwa riu kuthii kunuria mohoro make ko ne mahuri ko kuma interview ndahitukire ni kiugo kiugo kuhuthika tondu ona mati ni ndu ni hindu nyamu icio iragiuka ona utago utohozi ageria kwambia kuhe ciwongene na ingĩ twende kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ korwo ti gĩthomo gĩatũmire ũkorwo wĩ on standby on your feet ndakwĩra atĩ nĩ ũreciria narua nĩ tũkũrania gĩthomo gitũ kĩhana atĩa tũrenda kũrora mĩtaratara ya gĩthomo ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũrona na mũno makĩria ona kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya nĩ kũririkana mũthenya wa ira twĩna mũthuriti wa ngũkũ twĩna mũthuriti Ebeneza nĩ tũrahutirie cia gĩthomo na mũno makĩria kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya gĩthomo nĩ gĩthiĩte thĩ mũno he rũrĩrĩ marahikia atumia na ciana ciao kaigua ũcio atwarwo Canada agatuĩke ndagĩtarĩ ũcio atwarwo South Africa agatuĩke pilot agĩcoka ũgakora nyũmba ĩyo ĩna PhD 4 no ithuĩ gũkũ rĩ twatuire nduthi nĩ kothi twatuire car wash nĩ kothi twatuire hawking nĩ kothi ya na nyingĩ he ĩngĩ ĩtuĩkĩte kothi cina jeshi keni ona mama mboga cina jeshi keni fraternity ĩtuĩkĩte nayo nĩ kothi katũigue kuma kũrĩ tutana nyitage nĩ itũnje ngari teke tũringithanie ciana iria ici university ũmũthĩ na iria ikũingĩra ciana iria njenga iruire ci secondary kwa muhiano teke ndometa university ya Jomo Kenyatta marari hantwase na muciari umwe goko semester ya mbere mari hire ngiri 26 semester ya mbere na magana mugwanja ma 24 ici nicio mararehete first yao twari horo first year wire ariciana yingira thino semester ya kerere second year is it second year actually it will ne first semester second year first semester second year no areka Bachelor of Science Computer Science akore hagiri 26 magana mugwanja ma 24 semester ya kerere ne ngiri 24 igana rĩa 16 24,000 kugo sam toto niki itigiri 26 na ngiri 24 kugo kido ngiri 51 haya leo je gari ule ekatochoke o university Orwell haya university Orwell toto semester ya mbere kana ile igutonya negiri gana 71 magana matandatu semester ya mbere ya keri negiri 165 toto first year aria magutonya university negiri magana matatu ma 36 neno ri ndatumira tu chasa ni kothi ino ndiagaria gwetha ni riko no ni kothi oteciuma cia science kuguru kucia no na otigana ona ko gukina modalities irerero neo da gweta imwe no the University of Embu semester ya mbere University of Embu ni igana rĩa igiri semester ya mbere semester ya keri some total school fees ni 204,000 kugura mai second year makare ha ngiri 50 no do a new system ya funding ya githomo riu igoka ngiri magana mere mai ule tuna daktari Purity Ngina kuma Zizi Africa wenwe evidence kana research manager karibu sana asante ule ho daktari ndio kwa na nethengio muno turari hau ha mutirigainie na turigainie nginya ku state lodge murari to
nĩ rũĩ rwa Thagana rũtũtigithanĩkĩtie. Kuguo nĩ mwatahaga maĩ kuo? Tũtahaga maĩ rũĩ rwa Thagana na nĩmo tũnyuaga. Youngest doctor uko na PhD? Ya mathabu. Ya mathabu. Ati ya waru. Mwalimu wa maths. Ndio mwalimu wa mathabu. Uliza matumizi. Ati how? O tu ndeke mwe. Tondu rugano ndaruonire nginya thĩ ciacha. Njuge gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ rĩu ũngĩrora rugano rwakwa thomeire cukuru wa Mbĩrĩrĩ na nĩ ũkwenda ũcere Mbĩrĩrĩ ngĩgĩa max 235. Kenya Mbĩrĩrĩ hau magana 235 235 marks. Ngĩcokera no nĩ ndagwĩte rugano rwakwa rwahanĩte ta rwathira ta itarĩ mũndũ ũngĩtuĩka anybody in this country kana wĩna 235 rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrona ta kwĩ handũ ũngĩthiĩ ndukinyetie nuthu nĩguo warĩ wa bore ndarĩ wa gũtuĩka just ngĩcokera ngĩgĩa 369 o cukuru ũcio wa Mbĩrĩrĩ 369 nĩguo nĩ class 8 okay ona rĩu ndagĩcokera ngĩhota kwĩyethera marks cia gũthiĩ secondary ngĩthiĩ Tũmũtũmũ girls ngĩgĩa B+ ngĩhota gũthiĩ university ngĩtuĩka mwarimũ wa mathabu na chemistry ndio yetagwo atĩa na Gĩkũyũ chemistry ngĩcoka ngĩka masters ya mathabu applied Egerton University kũrĩa Naikuru ndarĩkia masters ngĩona bahati ngĩũka Nairobi ngĩheo scholarship nĩ Strathmore University, one of the most elite university. Onaiti bahati umĩte kũrĩa kũmũrauga mũrarĩ Kieni. No Kieni nĩ Kieni. Gĩtagwo Kieni nĩ kũma. Kieni nĩ werũ. Nĩ werũ. Gĩcoka rĩu ngĩkĩhota kũrĩkia Strathmore University ndarĩ na mĩaka 28 hĩndĩ ĩyo. Ngĩgĩtuĩka mũirĩtu ũrĩa mũnini mũno kũgĩa PhD ya mathabu. Ya mathabu. Okay. Ni ndiathoire mathabu nimo mathoire matienda gukuona mathoire na tutoire attitude tũgũrika naye mwarimu wokire mutumia ũcio aragia ta ne soprano macho make digo kwera attitude matutenyita chemistry tukigwa mno. Waziri? Yes sir. Honorable member. Zake no karibu sana. Thank you very much. Oleo. Ndĩrĩ kuona thayo wa mwathani na ngakonde mukenu nĩ tondũ wa gũka metha-inĩ ĩno. Rĩu rĩ ndikiuka ni coincidence can fit tondũ ona nda na 369 KCP out of 500 no ndwachokerire nĩ gũcokera ndacokerete tondũ nda na 335 ngetwo gĩa kanja ngetwo bendera na ngetwo thukuru ũngĩ wetagwo na thukuru ũngĩ warĩ Embu rĩu mami ekaga mbeca cia kũndwara thukuru na tondũ ndakoretwo ndanyua rwenji-rĩ maũndũ ma gũcokera ngĩona ta mangĩrema no ndaikara Januari yothe rĩrĩ maitũ ndarĩ na mbia cia kũndwara thukuru itũra rĩrĩa tondũ ndakĩrĩ mũndũ akĩmenyeka ta ahĩtũkaga primary nĩ ndagwa tondũ thukuru ĩrĩa ndendaga gũthiĩ starehe nĩguo ndĩhĩrwo mami ona nĩathiĩte na koya marũa harĩa Pumwani ndĩhĩrwo no ndinakinyia marks iria ciĩgiĩ gũthiĩ kuo ngiuga nĩ ngũcoka thukuru ona ko ngũgĩthoma na ihĩ tondũ no menya nĩ gimarire tũhĩtwo tũngĩ tũnini rĩu nĩ tũramaka nĩ kuona njamba ĩrarĩ Jadoni nĩ acoka kũndũ kũrĩkũ ngĩcoka fortunately ngĩkinyita 369 na nĩ rũgano rwega mũno rwa 369 nĩ tondũ mock exam nĩ ndatongoretie area itũ zone itũ ya mathukuru 16 rĩu tũratwĩtĩkĩtie wana warĩ ho atĩrĩrĩ marks iria wanyita mũkũ ũkongerera inya kana ũgũithia inya believe you are kuo hĩndĩ itũ ndiga kana ĩrĩa ũguo thikũ ici no nĩ atĩ kĩrĩa wanyita plus or minus 4 na tondũ mũkũ ndarĩ na 418 rĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ona ndikwenda gũkinyia 422 ngweterera 414 ngĩambĩrĩria gũthaka puru ngiuthai tũmarĩ ngĩrũgarũga video ngĩthiũrũrũka kĩgumo yothe ngĩhũraga mbira na andũ rĩu rĩ njetereire 414 kĩgeranio rĩ ona ndekire rĩicarĩ KCSE yoka tondũ ndarĩ index 2 KCP ndarĩ index 2 heka irĩ tũtathamana kũrĩtagwo rũgũrũ koguo nĩko karĩ 01
riu na mathabu moka ri no kuihuria ndu ni kana muka HP kana to kuwa kare kuihuria ndia kimenya ha niki so ndekire kiganio with a lot of lackadaisical attitude kigo no igwa kigo lackadaisical attitude no kwa kidiri kana kwa kiharira kana ciere so that's how I ended up scoring 369 geto thukuru igegere 1 ngeona marwa ma jiri ngeona marwa ma nyeri high endo yetwetagwo thukuru wega na ngeona marwa ma gaicajiro so of the three jiri yari hagwo ngiri 50 nyeri high yari hagwo ngiri 72 gaicajiro yari hagwo ngiri 16 hakiri ndungi PO box gaicajiro one by one maitugo agambia gatwara mero na riu no dai na bia tondu out of 16,000 ai na ngiri 5 kugo twakinya ri mami akirwo agure madathi na thuru ri sekunjokia mucii ni deputy principal akigwa maithori akigwa thi na maithori akirira so I think the principal was touched na ni hindi yo ndacuritie matu ta bawa nona kiondo kiria getagwo bawa gutuguikara etire muno ndina njuiri ndari muhinju muno matu mari manene gukira mwiri hindi yo na tondia kiria wega irio twatharanaga na mbeari riu ni makaga by the na ndai na Kenya ngwisi hindi itu ona inyu mukoreire twathiaga form 1 na nguo iria maumite nacio primary muiro he nguo cia gwika atia so I'm very happy ati ona daktari akinyitithio marks icio na nike tukire haha anyway so ndakena muno niguka haha na watho nurarikirie ngukwira na ndimucokerie ngatho mwene muthuri uyu ni mararutirira wira mwega muno Sagana asante I'm so grateful thank you meario ire marari na Ruto ni meario yari ya Mount Kenya based assistance ni meciria mure Mount Kenya gitaithika tondu ni ndiraigwa tongoria itu makiaria horo wa Mount Kenya no ni mwekirega ni kurehe debate iyo na kumuri horo wa kahua igithomo mukimuria maundu ma barabara project ne mwagedi ndamuthikiririe wega ona ko ndari guku kinganga radio gikiregwo o rimwe gitengera umunyumba thiega muthikiririe so asanteni sana ni mwekire wega na ni marutire ira mwega next month ngoda arikia degree yake ere ya watho na graduate December congratulations well done not degree ya mbere riu twathomire nyamu cia tutindanagira nacio na nikio ndoka haha tondu kwina abu maundu mau wagweta haha ona korwo ni mugukiambiriria no ri ukoraga kwambiriria program ndaikia maitho especially ugwo jenga oiga githomo kirathie gicokete na thi gicigo gia gatagati ndaikia maitho riu okorwo ni mureciria ni muonete uru rurire rwa Gikuyu riu gutire uru muonete ni hindi uru erekeire wa githomo na ndari githomo tondu the new model ya funding na new model ya funding ndio maratuthikiria ni kuga atiriri mbeca iria urabatarwo kuingiria mwana university mweri uyu uroka nicio mbeca iria nyingi muno ciana huthika gutwara ciana university guku thi na nigucokera njuge the new fee structure in Kenya is the highest in the world today todo thirikari ni ra withdraw ile capitation na capitation ni ki ni subsidy ya githomo ugwati uria ugukorwo Mount Kenya next month harambe iria cigwitanwo ciana igathome university citire ciekwa ta icio ringi muciari aririkane mugitwita last year tugitia kura ndarugaruga gata mubira wa tenethi kuma haha ndatwara 5,000 ni ndwarire 5,000 karega ni ndatwara 5,000 gacoco ni ndatwara 5,000 ikumbi ni ndatwara 5,000 makomboki ni ndatwara 5,000 kahumbu ni ndatwara 5,000 muthithi na hindi ndai na mucara koguo ni ndamakunyagira ona ko mucara wa ndana ya mutumia manage ni etikiraga ngunye 50,000 ngacigayania ni ndithie micii 10 na tonda na ngari yari nene hindi yo ri no tikukiwa ndikire nayo ri ni ndahota guthiururuka itakunoga riu ndire icio mbeca cia kuga ati ni ngukunya mucara wa gugatwara andu na ni ndiraigua ndina kieha na ruo tondu ona we jenga ndukwirica no nginya uthie harambe kwanyu mwe muto ngina no nginya uthie kwanyu na no nginya uthie kwanyu kuria Kieni tondu riri fee structure yo imagiri 26 iyo athoma mwana waingirire mweri wa kenda last year mari hire ngiri 26 na ciari ni moi mwana waku wothe urathire university last year riu araingira mwaka wa keri mari haga ngiri 26 agi 24 agi 28 thukuru ire yetagia nyingi muno yetirie ngiri 33
na ngĩhũra thimũ kwĩ minister wa gĩthomo wetagwo Professor Magoha hĩndĩ matianeanĩte power at such a time ngĩmwĩra kũrĩ ma university mongerera mbeca na mbeca iria ciĩgiĩ kũrĩhwo citigũkĩra 26,000 koguo na mũndũ ũrongerera 400 no kũiya thaa ici wakorwo wetirio ngiri 27 nĩ mwana waku aigire university last year thaa ici maretio ngiri 200 arĩa angĩ maretio ngiri 300 na wĩtĩkie kana ũrege mwana waku nĩguo atuĩke ndagĩtarĩ hĩndĩ itũ mũndũ ũratuĩka ndagĩtarĩ marĩhaga mwaka ngiri 600 makarĩhĩrwo nĩ thirikari ngiri 560 560,000 ukongerera 40 umuthi mwana wothe ureteirwo medicine either eterwo university Nairobi kana eterwo Moi University kana eterwo university iria ingĩ cia thirikari mwana wothe ureteirwo medicine na mundore wega tondu ni njũĩ nĩ mũkuona fee structure maretio 611,000 kuingira kuria gwitũ Kĩgumo rĩ nĩ mũciari ũrĩkũ wĩ Mathare-inĩ kana nĩ mũciari ũrĩkũ wĩ Gatia-inĩ nĩ mũciari ũrĩkũ umuthi tũraria wĩ kwao ũngĩruta ngiri 600 mwana athome mwaka ũmwe na no wega Ngai no agĩkũhe no mwendie hi kagunda mĩaka 6 ya ũndagĩtarĩ nĩ milioni 3.6 nyũmba itũ rĩ ĩtũrageganagwo nĩ ĩrĩ mbeca nyũmba itũ rĩ ĩtũrageganagwo nĩ aitonga nyũmba itũ ĩtũrageganagwo nĩ mahũraga biacara nĩ mũciari ũrĩkũ ũrandora ona anita mũciari kondi na kana karetwo gathie university gathie gagathome medicine kamwe kau kangĩ gathie gagathome engineering mwaka ũmwe I should be giving milioni 1 na ngiri 200 ndĩna ciana igĩrĩ rĩ ngũrĩha milioni 1 na ngiri 200 mwaka oko marathoma mĩaka 6 rĩ nĩ milioni 7 nĩ mũciari ũrĩkũ ona arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ona arĩa marutaga wĩra kũruta gũkũ Royal Media nĩ aciari aigana ũngĩira maruta milioni 1 mathomithie twana twa university nĩkĩo ndoka ndĩna ruo na nĩkĩo itarĩ mũndũ kũgeithia okay ndagĩtarĩ reke njuge as much as no agree na Zach ũngĩrora ũhoro wa funding model nĩ gũkorwo university to create more awareness to rauga atĩrĩrĩ what will come from the household ni 7% ya mbeca icio according oko nĩ gũgũtuĩka no rĩmwe nĩ koragwo na documents written akorwo implementation nĩ tofauti ikauga harĩ ta ndĩrarora school fees icio cia medicine actually ta moyeretia 660 not even 611 koguo datora 7% nĩ ngiri 42 no burden ĩrĩa nene nĩ gũkorwo harĩ mũthomi tondũ rũni nĩ ruongerereka okorĩ board family kana not very needy nĩ ũgũkorwo kĩrĩha help so how many categorization nĩ kĩ nĩ vulnerable needy very needy needy and not less needy mekumenya atia au that's a problem tukĩandĩka kauga worio harĩa help kauga mũciari waku nĩ peasant farm ũguo nĩguo twaihũragia by the way kanĩta maũndũ marĩa gũkũ twandĩkaga peasant farm na kĩndĩtĩkania na ngĩna atĩrĩrĩ 7% nĩ kĩguo na mũndũ wanarumwo nĩ nyoka ona kamũkwa nĩ kĩekaga nĩ gwĩtirũria tondũ mwana tarĩ nyoka 7% ĩyo ĩratuĩka ĩrĩheagwo ĩrimaga household kwĩ ciana citũ rĩ andũ maganĩtio maita mana atĩ mbeca ici tarĩ tuge example mwana nĩetirwo medicine na etio 600 rĩu rĩ thirikari ĩikaraga na harĩa mwena ũngĩ wa screen ĩkona tweta ciana igana rĩmwe harĩ ciana ici igana rĩmwe rĩ no nginya cirorwo kũrĩa ciumĩte ũndũ wa mbere thirikari ĩrĩkaga na thirikari nĩ andũ nĩ kũrora ciumĩte kũ rĩu rĩ ũngĩmenya atĩa difference ya vulnerable na gĩkũyũ no tugire nĩ mũndũ athĩnĩte okay nĩ tuge atĩrĩ vulnerable nĩ kuga atĩrĩ na gĩkũyũ atĩ kũu thĩna ũrakia mwaki nĩ mũndũ wĩna mĩnyamaro ũnyamarĩkĩte nginya ndutu itingĩkũrĩa ndũĩ kĩndũ ũtigaire ũngĩrĩka gũkũ thĩ nĩ nginya ndaa ĩyo nĩyo vulnerable category ya kerĩ nĩyo ĩretwo very needy okay very needy no rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kũrĩa thĩna ũgwakagia mwaki rĩ gũkũ rahuha mĩrũri category ya kerĩ nĩrenda nĩguo andũ maigua ũrĩa tũrageria kuga twĩna ngĩnarĩ ndagĩtarĩ rĩ to break down vulnerable nĩ kuga ũnyamarĩkĩte ũgathira koguo aku thĩna ũrakia mwaki category ya kerĩ rĩ thĩna ũrahuha mĩrũri category ya gatatũ rĩ
kou thina nĩ mwaragia mũkaiguanĩra tha nĩ mũhoyanaga na thĩna njiguĩra tha wiki ĩno ngo ndebanga no kategori ya mũico rĩ thĩna ũmũthĩ ndũgoke kana ũkawĩra ũthiĩ kwangania amba ũnjeherere nyambe ndĩnogore ya gatatũ nĩ less need nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ na mabata maingĩ ndarĩ na mabataro maingĩ nĩ areigania. As a student of law, one of the greatest dangers any society can face is vagueness. The law is never vague. Ukikuwa we vague, tell mundu akoria atiriri, jega ndenda tunane nawe tukinywa cai ri. Mundu ucio akwira atiriri, nitukuro? Nitukurora. Yes, nitukurora. Mundu ucio jega ni mugacamania. Arakwira nitukuro? Nĩ tugacamania nitukuro. Ugwatire we ho thirikari ri, ni ucio tondu maraigira atiriri, mundu uria mutarukire akanyamarika muno ri ni uguo uga aririhagirwo 83% kama ndele kauke hane gukurutira akaheo roni rwa 10% agacoka akaruta 7% nicio mbeca iria munyina agucoka muhuko na 7% turari uhoro wayo ri ni 40,000 uguo uga okoreka medicine 40,000 riu ri nikikratuma ndire na nikikiragaia tondu tugithoma nake ri tondu we athire straight university niguo twetirwo ni thirikari ithuĩ twetirwo ni thirikari twarihagirwo ki na twarihaga ki ngukuhe example ithuĩ ri twetirwo ni ndaitirwo course ya political science and public administration and then gicoka ngikimejor na economics degree yakwa twarihaga 200,000 per year 200,000 per year riu muthenya ũrĩa ndekĩrire thurua ya mwaki na ngĩmĩtambũrũkia wega na chapa pindukia thecete matu ngegwa na Nairobi no tonda huhagia ndogo ndakorire njetereirwo ni vice chancellor the late Professor Magoha na agitwira karibuni sana na ithuĩ tũmagaragio nginya nĩ macibu mahandaga nginya marigo bara ati mucio ũcio nĩ ũkoima ndogo 200,000 ri twarihagirwo 80% gutire kwaria we mũturukana we mũmathai we mũgĩkũyũ we mũjaruo we mũnandi urarihirwo 80% agĩkorwo ina marũa marĩa metagwo joint admission board admission letter ya University of Nairobi no gikinya nĩ gwetwo wetwo nĩ thirikari ciana nyingĩ nĩ iretirwo nĩ ngwĩciria nĩcio cirakaya mũno haha twakoraga tũrĩhĩirwo so what is 80% of 200,000 160 very good 160,000 actually twakĩrĩhaga 180 tondu ciokaga twarihaga ithuĩ 26 ũguo wakoragwo ũrĩhĩirwo 150 something rĩu rĩ warĩhĩrwo icio rĩ ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ warĩhĩrwo 150 ongerera kibao muciari ongerera 26 twarihaga nake 26 to 30 mami akauga atiriri na mami akire mutheni uguo nima mami ona ngiri thata ndangiona aciari itu mangi ngiri thata arute ku riu tweragwo atiriri tondu muciari ndangiona mbeca njengari ugwika atia na no nginya uthome ukerwo nikikira kuriria tugũkombera mbeca ta thirikari no ici ni ukariha urabatarwo wongerere ngiri 26 ni thukuru tondu mũrĩhĩre icio ingĩ isi 26 utari na mamu anyu ndarĩrĩ ugakomberwo nĩ nyamu itagwo help na ndurakomberwo 26 tauni ndakombagirwo ngiri 55,000 kuo nĩ gũcigania semester igĩrĩ 55 isi watumirwo ri tabo eherie 26 watuona ki 29 ngiri ici 29 ni ũgũtwara ku iti cia kũrĩa rĩu ici nĩ ũrĩhe kanyũmba karĩa ũrĩkomaga ĩto nĩ ũkwĩrĩhĩra accommodation gĩtheri kĩrĩa ũrĩkarangaga na itũngũrũ cia mahuti okay kana mũcere ũrĩtharukagia na matumbĩ icio nĩwe ũrĩrĩhagĩra na gakuo ũrĩkĩraga ĩto roka university ndũgũgĩũka na ũtarukangeirwo urutage nge na gũkwa tũinamanagie shati ũkĩhuhagwo no nginya ũkĩgũre tũguta tũrĩa twa race we hakwa ũguo ũgathiĩ ũkahagĩrĩria ndũgũ maigua ndũranunga rũthithino na kũrĩ macinani ũgathera ũmũthĩ ũyũ tũraria funding model ĩyo nĩ ĩrathirire it is done koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ guarantee ya kũrĩhĩrwo 80% to all rĩu maroiga atĩrĩrĩ tũrĩroraga arĩa mena bata uguo ngina akwira atiriri 7% no yo kuruta house mundu ena bata no tukurihira tutigũcoka kurihira thirikari inshoti roigire atiriri mundu wothe wetu ne thirikari there is no longer automatic guarantee gutire uga wina thina tukurore oko ni nda mbeca utwire riu ri tondu ni wagayanio maita mana uyu no uyu no yo ariheagwo uri kiuria ni gikena nikio ndiroria Ruto mena Gachagua niyo me thirikari niyo ndiroria atiriri we tondu wari murihire ri Gachagua ri arihirwo 80% kwase marihagirwo 100% Gachagua na Ruto hinde ya mundu wothe wathomire prior to 1992 mundu wothe wari university mbere ya 92 marihagirwo igana kwa igana ugacoka ukaheo mbeca cietagwo BOOM boom
mbeca icio nicio mundu aguraga ng'ombe ugaka ugathomithia twana turia tungi na ugathiururuka guku namba 2 maheagwo nginya irio methambaga na kahua gagacamurwo ugethamba na komoko uguo thio karia sausage ithuĩ no tũtinaikora mĩago ĩyo university. Those things were never there in the university. No rĩu rĩ he mũndũ ekire ũguo ngĩrĩkia agĩthondeka presidential working party na nĩho ndĩna thĩna na gĩkũyũ gitũ ndera gĩkũyũ gitũ mweri wa thĩrĩka ũrorete kumarĩra. I'm not exaggerating. Presidential working party ĩno narutire report ĩno rĩ nĩ ya gatatũ gũkũ thĩ. Ĩti Professor Munavu. Professor Munavu led. Ĩno nĩyo ya gatatũ. Ya kerĩ rĩ yathondeketwo 1988 na yatongoragio nĩ mũthuri wetagwo Professor Kamunge. Dr. Kamunge. Ya mbere rĩ yathondeketwo 1981 nĩ mũthuri wetagwo Macrae. Gwĩciria nĩ mũmĩiguĩte Macrae report. Raila sorry Raila mũrata wakwa. Mũndũ wetirwo Moi rĩ athondekire presidential working party cigana iyo ĩngĩ athondekirwo nĩ Ruto. Kibaki ndathondekire. Uhuru ndanathondeka. Moi athondekire presidential working party 1 1981 yari na wĩra ũmwe yahetwo wĩra ũyũ ũmwe mandate yao yari ĩmwe. How can we have a second university in Kenya? Thondekera university tondu university yari ĩmwe University of Nairobi 1981 turenda kũgĩa university ĩngĩ. University ĩyo yahĩtũkirio rĩ yatwarirwo kũ? Yahingũrirwo Moi tutikuhenania yahingũrirwo Eldoret. Yatwarwo Eldoret rĩ nĩ amatwarirwo kuo. Ũgwati ũrĩa warĩ mũnene wa mbere Department ya Forestry University of Nairobi yoirwo igithie igitwarwo Moi University arutwo mbere mathomere forestry as a whole faculty. Ciana iria ciathire cia mbere 1982 Moi University cia kumamuka wa Biwot wetagwo Kaptagat Hotel makomire mukawa 3 years mariaga makanyua nguo ikahurwo ni atumia makahurirwo bathi ni tuiretu matwaragwo na mbarathi guthiururuka matutu Kaptagat Forest. Thank you. Aborogamera atiriri ngina tekejuke kari ucio uri iguru ucio uri hari iguru aretwo ate aretwo vulnerable resinide ucio aretwo resinide hari iguru fio atetwo guo ona niko kurutira ara abatie kuriha 52%. I think ungirora funding model they should know where tugaga ati kurere maundu mandikagwo na makaga kukwikwo implementation tondu uria yandikitwo ni ate mundu uria vulnerable gutire kindu muciari akuriha iyo ni 100%. Iyo ni scholarship. Hena scholarship na hena bit of help hena loan na mundu uyu next level onake gutire kindu akuriha level ici igiri cia mwisho niho turerwo household they go contribute 7%. Okay. No help bre okorwo ukiheo loan runene na twaguo twerwo ati ithu tukiheo loan ri twatumagira nginya kuriha nyumba kuria nake koguo tukarigwa ati mwana uyu agiko help yothe agutuma kuriha school fees ri muciari ni akwota ku maintain mwana uyu cukuru. That is one of the questions. Gashoka gona ciana ici ni iretwo this month taru Kenyatta University maraigira I think on 28th or something like that. Na tondu ni hindi government irarutire portal iria mwana afataire ihurie maundu macio nigetha akiheo bursary kana scholarship kana heo help ri shukuru ne gwetekera uthie uri only 7%. Tondu oko shukuru de gwetekera ri ciana nyingi itikuingira because I'm sure within the next 3 weeks tutigokorwo ati maundu macio marikete ati help ni scholarship ni nyigiru help ni njigu twatwara tuikaraka very long period of time before help igire. Oguo nego shukuru ne cio cibataire ciugia atiriri thirikari irauga atiriri nego tutumira help yaku nego he scholarship no muciari afatore aturehere 7%. Of course yo no iteithie ciana citu cingire shukuru no angiko university eko make sure ati ni wathie na 600 ma semester kuonania prove ati wena scholarship kana wena help na ni warihe no egire then mwana ciana nyingi itikuingira. So there are two things there. Shukuru igiko no make decision that we uka nito gweterera uka na 7% yaku nito gweterera besha itumu ni magwitike no history ne tuoneti ateremwe no uge ni ukure ni ugutumirwo besha ici ngeciage guka on time na tondu turona maugire ati funding model weno ira approveirwo nigetha iteithie university citige ku collapse because many universities were collapsing aikahara na ikahara koguo ni kuonania ni marageragia guciukiria na this new funding model koguo kwena no tuone icon 7% si nyingi
tondu help ni ndugakiona wira warikia wira ta riu ni ndaheirwo help na ndirarikirie kuriha koguo wona wira mundu ni ahota kwirihira roni wonete githomo no ikono nginya wambe approve ni wariha mbeca icire na irauma gwe thirikari. I think that is a bigger question. Ta njira atiri tau Njenga we ni ukiui ni turatukana muno na ciana icire kwi ciana iretirwo kothi cia TVET guti uria poto ehana uria uihuragia no tondu aihuria ndarorete nginya cluster cluster ya riri ndenda gwika ugu wa gweta medicine ibati ukorwo wina tondu ira kwalokite automatically kiwetia na nikire nginya kundu technical colleges guthi ugu nginya andu magika certificates wakora ciana ri itiari na ugi mwako igana weihuririe tu tondu ndenda gwika medicine no ndamenyaga ngienda gwika tugura gweta wako ni urutanire ni cluster points ici subject ici kugura kwa kuna ciana riu tiga kani kuingira university iretirwo kira itarendaga tondu itinahota kuhuthira now ciana ici ri ni iramenya ati ibati gutonya thiini wa poto yo cihurie uguo muroiga oroigie scholarship akwena sponsorship agadoi higher education loans board ito wakiro ne kinyamu kinene ciana citu igwikate na kundu kuingi thiini wa Kenya Njengari guti na internet mwana kundu taudu ka berere kwena internet well twina thitima no ni jo internet is a challenge internet hauna hwate reke njuge ta riu research ni tuonete ndikwiria ni ndutaga wira wa utafiti ni tuonete atu andu mamenyaga manyitagwo na information through the word of mouth ati ni kufata andu baraza cia macifo kanitha-ini uria tuonagirirwo haria kanitha-ini kwina mucemanio angakwerwo gukerwo more than gutumirwo online ati wiko so most of our parents kuria mashinani mati na information yeno tu ukirora cusp yani rire maita matatu ukihuria we university we high school ukiuma ukirwo ukawike first revision uretwo wike second revision no gakorwo ndunahota ku revise tondu ringi information iyo ndi agukinyeire ona imwe irekaga uguo core gutunia Njenga urakoraga atiriri ringi iria ari aberere ciana rire ciihuririe ri wakorwo ndunona kothi iria urendaga ri ni ureheragio kuri ma university mamwe nduka niona gogu is it it's true riu ugatigirwo ingi na guku endu igwa gwitwira ate ku university na ingi university no igire Kenya niguo ndimwiraga na riu ndugagera gatira kau kiundu gikiri gikira tumire thirikari ihanyuke itonda gwe marugaga atiriri itutingira wete kindu ta mwaka umwe kwirwa atiriri ciana iria igoka mwaka wa 2024 gugathie ihenya riri I think actually parents ogwa ni turetwo maharabi maige nduingi mena stress for sure ugireherwo school fees ya 6,600 ukuto ni mwana oguthomithia ni irio kugura ikana ni atio ono cirekari ona actually ona ti andu aingi magiona 6,600 hamwe koguo of course ni turona that implementation ina challenges ciayo lakini ye ngoragwo ndi mundu uria ukoragwo very optimistic hari maundu koguo ni ngeragia gukorwo ndi a bit optimistic kuga ati okay aiko marauga no 7% ni oko de vice chancellor university giuga mwana riha 7% tugweterera metanagiririe na thirikari ngena reke ngwende tondu nirona tukire marikaine mau mamwe na wira ule turaruta wa githomo ni munene ndukamehoke my sister trust them not I know them Zaki you are in government idari kuonekana mwana kamehoke acha ngire haha na mwana wa mugura ndakiri kindu kia mundu arete tene ngutahikirio ni ndi mundu ndetigagira no umwe ruto ucio murari horo wake muthamaki wa bururi toikaranagia nake ugo Njenge haha cabinet minister ucio raria thaici wa githomo tondu amenya ya kuria na ya guteo ni gutumwa arero ure kuga twari nake MMP na guku kwao na ari bunge na ndaumire arite kiugo na kimwe gia githomo koguo ndimoe muno ona gacagu uyu wi horo ri tuthiete nake muno TVC ona kungia kiuga ndihikanetie reke nguire ndukamehoke mauga 7% ati ni muciari arire don't trust them history as you have said have shown us that they are not to be trusted na ndauga uguo niki Njenga no tumehoka na kura citu mamesi economy ni sawa no tumehoka na kura citu menda kumesi mai na ni mamesi no twarie mwana oguo huru aroigire no ngire no mwahutia maito na ciana ngugikira ringi atia oguo no guingira ciari menda kuria kahua na ku ni matukangie mathukie macani no mutikahutie githomo na nikio ndoka
ona tiga guka akimuri ni gwendete gukua ruhiu rwanjora rwakuga atiriri riu ni akinya muthia mutikahutie githomo tondu githomo no njire ritigarite ya muthini gwiki twina ngina tutingire ha let's also be nguri kire gwina atiri why I don't trust them. Presidential Working Party odamwira ya bereri ire yathondekire University of Nairobi ri yandikitwo atiri ni Mark Ray a Canadian. Recommendation ire twinayo ni ati KU tondu ni mugondo raheanirwo ni barracks na kwina college ya guthomithia ciana warimu tuminenehie ituka university ya kaigana Kenya moya kirega agika mathabu akiuria digiri cigakinyira fundari ratha barathiri barathi cino gutengera itengeraga digiri nacio no maru iraturia kihura ndoro warubaga tugeka atia na ni andu akwa athondekire university kuma mutitu na ndakwira they were not ready na mo university athondekirwo andu makomire hamaini thutha wa kuma mukawa wa Biwot makomire hamaini miaka 3 magigathondekerwo hostels arigire kunenehia KU tondu ndingiagunire andu ake. Presidential Task Force ya keri tondu ndakwira ni ithatu Working Party ya keri atongoregio ni Kamunge muoirwo mwana wanyu niguo muhingwo maitho. Recommendation cia Working Party ya keri ciari iriku ya mbere yariyo eheria irio yakimeguragira irio tondu ciana cianyu ithomire guthoma na irathoma igithia Canada cirathoma igithia Faranja eheria ucoke wike uguo ikeria ciari 3% merihagire 3% eheria mbeca cia thirikari merihagire 3% twambiririe na 3% na hindi aciari mathinire na kahua gagithira iyo niyo Presidential Task Force rather Working Party iria yatumire muciari arihage university for the first time. Kenyatta aregete piu niguo tuyingihie athomi aitu muthungu bathie. Presidential Task Force iyo ri yatutigira na thina help niho ya introduce iru okoro mucie ndari na mbeca na gikombe agakiriha githomo gikembia kugia thina Mount Kenya. Kahua ni marikana gakoretwo kahururwo macani makihururwo beniko cikihururwo aciari to magithina muno oria mahana thaici githomo gicoka ituka nikiarihwo ine hau ni horia mbere ginya rwimbo rukiinwo ati mwana wa Cambridge aratua ki oiyo ati ciana iria cirathoma citiro ndo irona ciana cizo cia gikuyu cikiremo ni guthie university mundu akauma form 4 form 6 form 4 yari 844 agathie gutua kahua katanga tondu ndahota guthie university koguo ndenga tutingi mehoka na ndiramehoka ona hanini na 7% ino maroiga gutire ne kanua uguo nginoiga gutire na mubango there is no plan to implement this thing tukia kumehoka ri yes ithu na ithu tukiregete githomo Zak noguo ina kiregete githomo so ndera tuikirie no tathagumi giki atiriri we mwana wa iti akajia guthumbura nyina na ithe ni agurirwo nduthi nikia murema ndarakienda we urari CS CAS githomo gutire handu utana tumone mutongoria wa bururi wa kahinda kau uthie ukahingure technical universities na technical colleges TVET na muno makiria gikuyu-ini njira ni igana maumirire kuingira TVET hau hari ona thina turari kienira na mundu gwitwo njamba ya wira turaheo uhoro wa sukuru wena streams ithatu cia form 1 right now mena ciana 11 yet aria ngi ni guthoma marathoma magithia Finland aria ngi be matoro Canada Finland inyuĩ mweha mwita gikuyu nyoigwire mwena umwe wa na ndari horo wa kieni ndikwenda kuhurwo ni mundu but there is a constituency jenga mwena umwe ndu uyu rachukwiragwo ta north and south muhuro kana rugongo ndikwenda nduma mwena umwe jenga ri mwena umwe wa constituency yori kwana ciana magana mana irari nai theci gikuyu-ini mwena umwe ndari horo wa mwena umwe TD ati D minus na no amenya ijenga yugaga atiriri waroka exam room uguo ri wandike ritwa tu na no turume kanyamu no chunge iyo nei ono gitonya tu uguo kirathi wandike Kamau avatithitio akangethe Kamau kangethe eta Zedekia no Obadia Kamau kangethe
andike tu acoke aturume uguo ri iyo akagia i riu njire atiriri mundu auma kuma class 1 athi uguo nginya 8 iri arakiriho kana eno junior ariki nginya form 4 acoke agie i mwena umwe wa constituency Katuikiria ntabarira ya kimuri ni iregete mitheko ici ati gwikirwo bunda barathi no nginyagia igeterere bunda na bunda giuka riria yokire gikorana na barathi igikorana nayo barathi ni munye magego na ni hure mahungu ona tuikiria toke kai mutari kunene yari dige ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na gwikarania na ithuĩ kiuria kinene jamba wira ni kihonia giuko gikiriku ni turakiona mũtaratara uria urathi ndero uretwo HEF Higher Education Fund na ni ugoka kweheria riu maundu maya ma HELB na kina maundu maria mangi na ku harmonize uhoro wa githomo no kiuria kiu kia ni tuthomete mbere ya tukinyete guku taru tungiyuria ni ciana cigana kuma gikuyu-ini ciwetwo university citetwo ma university ni igana you know but the northeastern ro ciana iria cikuma kundu kuu ithomete igathoma ikateina tene cigwetirwo githomo kiu ona tukinegenaga ri o ithuĩ ni tuhititie o ithuĩ atongoria na ndagutwika mutongoria kuria kwanyu you know o ithuĩ atongoria na ithuĩ turi amemerekia turi atongoria na njira citu nginya kuria kungi ni tuhititie muno we no longer even go to give motivational speaking mathukuru maya wiriga mwalimu wa maths wiriga ri guthi kwariria tuiretu reke njuge togwa quality ya githomo ni cokete thi muno tondu tariu ndikwe kindu mareta learning poverty ati mwana cukuru but ndarathoma ugathie kirathi ugakuta mahinda ni toria wira gwati uranengerire mwana mutungi agatahe mai na mutungi wina marima kogwa roka gutire mai mothe magaite kana ni ahuthira time ati miaka mingi togwa riu turerwa ati gwe kundu urathi ugakora 400 is na niwe kwina policy no ya 100% transition ati ona wagwa class 8 tukiuge uria turari na the other system no ginyo transit to secondary school a lot of money igagitumika tondu tariu ukirora capitation ya thinko mwana afataire heo ngiri 22,000 guthi secondary right agitumira 22 that is around 88,000 kana 100 no besha icio mwana agikwagia iri ginya guthie TVET ginya village polytechnics VTCs wina ire nona he hinya koguo kona thini wa Central Mount Kenya region githomo ni gicokete thi not all Central and Mount Kenya region no gakena tondu riu ngirora report ino recommendation number 2 irario horo wa foundational learning ikauga atiriri thirikari ni prioritize something we call foundational learning basic reading na basic mathematics na magacoka magekirira uigirereki nyamu ici tureta 21st century skills kuhota kuyaria kuhota kuimenya critical thinking kwethohonia wa maundu that is na kuimenya that is a very progressive decision not to goria trade itarari prioritized niguo makiuge prioritizing what need to be done kuona nigutwike atire mwana ekirathi na ni arathoma the teacher will play a very important role na hena recommendation ya alimu othe mareketie tani jega fataire njoke cukuru nigo turerirwo every teacher who has graduated before 2023 arerirwo acoke kirathi for retouring na ndafataire athia thomithio maundu mangi ni athia athomithio new pedagogical approaches cia 21st century mundu uria twathomithagio tene ati mwalimu ena monopoly of knowledge tiguo thaa ici kufataire kuhana fataire ni ndathie kirathi ndi murutwo ri ngorwo na opportunity ya create my own learning experience kuhota guthoma tondu kwina skills matter learning to learn ya guthomithio horo wa guthoma kuhota maundu macio mothe mwalimu afataire akorwo ari facilitators lakini thaa ici no ngira CBC ne gwerehwo ri the vision ya alikuwa ni mute classroom tondu kwi observation yekirwo in 144 classroom no mwana no ciana igire cioririe mwalimu kiuria the other classrooms mwalimu ari haria akera ciana there is no way ciana ira engage na what the teacher is saying mutiraraniria ko gutiri guthoma githomo kira happen ndo mutaka heuristic amumetaga ate
ya uria andu maranageria ni gukorwo tondu batite gukora ati no mwarimu uraria it's a learner centered approach ya githomo but what we are seeing in our classroom bado no mwarimu nekio tu ni ndira support of course gucoka kwiro uthio gathome ni we na ndurerwo no gukurihira what is the motivation? That is a bigger question. What is the motivation yani guthie cukuru no gacoka ngarora ati aiko ni ndahota guthoma na hote kumenya maundu maria fataire guthomithia in a better way ciana ici ni ikuthoma ikariha tax uria turakirihari. I think I would do that. Kogwo mwarimu ena uigiririki munene muno wa guteithia nigetha twote ku achieve this long life learning. Now ngirora SDG 4.1 4.2 4.7 shira support this recommendation number 2 yate basic reading na basic maths or what we call foundational learning competencies. But gashoka ngarora ungirora report yo yothe ona igi supportaga maundu macio kwina maundu maingi uria zaka ugire vague you will prioritize. What is prioritization? What need to be done? Mugohoro wa catch up accelerated learning program ishi tukoretwo tugisupport yani gwiciria ni atia ungihotithia mwana utaranyitite class 8 na ni ahetukire maundu ma 4 atari anyita ungihota kumuteithia atia catch up and there is something they have talked about accelerated learning program. I hope KICD ni kuruta wira munene kumenya which are these approaches that works. What works and what doesn't work? What doesn't work? Nituge atiriri ngina merit ya CBC ri tondu what you are discussing the CBC on a 340 no report ino ndina maundu ati maina kuria mari mangi gweteka irokite guthambia na kuhura CBC kogo CBC ni yo ina merit icio ngina aragweta report ino ri irare wa kuga atiriri he handu hai na rukungu CBC ya ina karukungu ni twahura CBC ya ina gathina ni twa fix kogo 340 ino ati no mawega mau me task force ine ya Fatuma Chege Professor Fatuma Chege report ya CBC ire aturutire 844 igitutora CBC no heka undu njega kuritie mundu wa boina ningo gucokeria ciana iria cirathoma North Eastern na ciana iria irathoma kwa Ruto Eldoret ciragirwo mwarikia guthoma na mwahituka tukamutwara Canada ne tukamurihira Finland na gutiri utathi guthoma atiri akire tongoria yao atongoria aria maumite ku uri marera ciana atiriri kwina magavana deputy president ndio akire deputy president ni ameraga atuika president ni gwageka okay ma MP mao ma senator they disagree so much no heka ndu kama maiguanaga mwana uri ugathoma wega tukamuhe scholarship ya guthie Canada for further studies mwana uri ukahituka wega tukamutwara Yale University in America Ivy Leagues gutu utagathie ku gai ciana cigakia micuma cithomagira rungu rwa ngamira cigikama mundu nathire gukama ngamira no tondu ni umirie runyondo ri ugakia kamucuma uthome u ndukahurwo na mamu wanyu muira runyondo rume iria wetereire igaithie niki tondu warikia ni uguthie ki nja bururi no karihirwo indo ni magavana mauto mena mbeca na matirire gwa gutwara gwitu ri ni ndekire campaign na ndiretha giti twina muthuri wa bata muno wetagwo Kamau wa Ndiki kuria Mununga twathiururukire nenie ndaingirira matura maria maingi muno Kigumo constituency na mundu ratwirorera umite Kigumo oige kana ndaiguira ndari haonja either ni macani-ine kana ni kahwa-ine kana ni buroti tukiaria na andu ni atongoria itu uria meraga andu aria macavaga andu igithomo kiana ku andu marathoma makaga wira. That is a narrative urigithanitie na aria university icio matira magwitugata korohitie kurugame mundu muthomu he muthuri wa rugamira mathioya murata wakwa muno wetagwo professor agithia gietha gite mathioya murata muthomu wetagwo Ngotho gutiri mundu to professor Ngotho riu ri tondeka campaign na andu mehoita kugweta tondu ni akihurukite na tutigutambia mundu mukuuri wari na hinya muno thirikari ya Moi ari na hinya gwa gite agacokio na agatuo minister oka kana mapesha nako kana madithi na madio na makari makanu muthuri rathiruka akiraga andu atiriri I am a certified professor of political science thomeire kirendera guthie kumwaririria andu magathikiririo guo aria kugacina jeshi kini ina mamuroraga uguo ndenda ndiri to ne meka mamuroraga uguo ne turaigwa uria roiga tito turaigwa hendo mena thigara utiru turaigwa uria roiga we akiuma hau to ndari mbeca cia kumahe ndai na keni ndai na mwaki wa gucina keni
no uyu ngiari ukana mapesa papa na nda ndo akwaria ici ni mbeca mukuria na munyu muriga agathie ndaro ndo igore ageka kana uria karia etirwo muracia nderu professor erirwo uyu no muracia ki ndari kindu imaga ndu academic fiber. Yes, he's a professor. Mundu athiite nginya agathie exile ni kwaririria bururi na maendeleo ma Mount Kenya. Erirwo uria no nderu aracagia ithu turenda mundu gutucina kinito igwe wega uguo niguo ekirwo agithie hindu ndathiurukaga riki Mount Kenya ri na the minister ri narrative ya atongoria aitu thomai na hinya na kiarema muikare nitukamuhe mucere wa nyama nyumba itu ri atongoria aitu no kuraga maroraga ciana ngoro na gutire kindu mamaigeire uria ithuĩ twaigeirwo ni aciari aitu njenga ni akwire atiriri atuika namba imwe aheagwo ibuku karamu na rura namba igire aheagwo karamu na rura namba ithatu aheagwo karamu twang'ang'ana tutuike namba ithatu tugacoka tukairwo atiriri uria ukahituka angina na Zak ni moigite ni makoya mwana umwe mamutware mangu kana mutware alliance ithuĩ niguo twekaga atongoria twina umuthi ungirugama wi muthomu urugame wi muthomu urugame kure wiri andu amununga murega ni ta Zak kinuthia ni njikite degree igiri na wira uria ndego kumurutira bunge ni wira uria hireire muno. I am so qualified in what I'm going to do for you. Ndimoiga atiriri ndwakenda gutuonia rothomete ange ithuĩ twari kirathi kuria mandathi we ratua wi muthomu na mugi muno gutukira tugakuringithia theta kimira ni ndu ha guthoma atongoria aria mathomete matiheagwo kanya no wathie kuria ri twarutire ni rumena mitugo ya kumena githo ni atongoria itu tondu wathie na kuria ruriri-ini rwa Jaruo ri governor wa Kisumu, professor of political science, senator wa Kisumu, professor of law. Wathi woman rep wa Kisumu, she's a doctor. Wathi MP wa Kisumu town is a doctor. Na tibesa maitaga no ni maramenya uria mundu murona haria aigira bunge aringithia metha oiga Mr. Speaker sir Mirio Thiambu no akiri ithuĩ tutire na bata na andu aria mathomete na niguo ndoragia aciari riu toni ndirathire ndirathomithio ni maitu na kabanga mugure ri na nindagia githomo njuke ndimuteithie ri mutikihe wira niguo ciana cianyu cimenya githomo gi bata ni uria maugaga ciito irio guku ikenywa njohi urenda kumuonia atia ithuĩ aciaritwo tuku ange magiciarwo rucini atongoria itu ni mahurire githomo and they are no longer inspiring uguo roria twarira they no longer inspire gutire mutongoria waragia kuga atiriri andu aitu thomai na kio mwathoma na kio ngahakikisha uria wothe ugetwo university ni agathoma uria wothe ugetwo national school ni agathoma uria wothe ugetwo ki ona ndurire iria tane guko sumari na kiria mathai-ini meraga ciana atiriri board ya thukuru ino mundu wothe ugetwo national ni tugurita ithanduku na mabuku na indo no mbeca muciari agetha na agatwira henya mwe haitagwo Jomo Kenyatta Foundation ni racenjirio ritwa tugire barathi no nginya siturie maru oigana iguthagwo mahindi mahungu ati tondu ni yetagwo Jomo Kenyatta Foundation no nginya ininwo ritwa riu ni raninirwo under the new model ino turaririria Jomo Kenyatta Foundation is gone na niyo raheaga ciana bursary niyo raheaga ciana scholarship na niyo raheaga ciana mafuku no tondu ni yetanio na mundu wange nari itheri it is wrong ireherio ni rathirire mutikaigwo mbeca cikiheanwo ringi ndenda kuga atiri njenga ona tugitetagera ciana citu cithome ona tukimetekaga mbu mekuga mweri uroka muigwa wa gwithesha nduri ruo gena anduri magetaga the leaders they deserve kana te ajenga to tari no igua ndironaga ngura commission nyingi ri ndwagaga andu akuma na ko northern Kenya northeastern na tigiki ni andu very qualified no riu kaundu kau Zak na ko ni arenda muno gukuithia ria mekuori karonekane kaundu systematic kuma tene gikuyu ukaigua tau ngigua thimo iragwo githomo ni thuruari megati tikio thuruari githomo ri tikio thuruari ni nuko nduga githomo ni thuruari ni thuruari kuri ndurire ici ingi no kuri ithuĩ tugaga githomo tikio thuruari atiri ona kaigua gukiheanwo ngerekano guku ng'ania ri billionaire ri athomete bas okay ndo ni ramenya niguo turegwa campaign ona na ndauga ni riri ti hindi kwarutia tondu ungirora itonga imwe ri ti cia riu ni ciana kwa mwandu wa 92 ukambire kwiro endagia makara endagia makara athomeire kiriku
no ririkana wa na bathi ile ciarĩ nyingĩ kiũndũ ta kĩu rĩu weri hindi no reka ũtuĩria ĩno rauga atĩ evidence manager kana nĩ ũtuĩria ũyũ waku rĩ rĩmwe nĩ ũroraga onawe ũkeyũria watuĩkĩte ndagĩtarĩ nĩkĩ niĩ nĩ nyendete gĩthomo na nĩ njuge gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno actually nĩ ingĩthiĩ kwarĩria andũ ũndũ wa mbere nyambaga kuga nĩ atĩ gĩthomo nĩ kĩa bata tigai gũthikĩrĩria atĩ ũkĩrwo anga Bill Gates anga nĩ andũ aigana magwetagwo magĩire indo matathomete nĩ andũ anini mũno no ũngĩrora kambuni ciao andũ arĩa mandĩkĩte nĩ andũ ono makorwo matarĩ athomu the best in this country no andũ arĩa mandĩkĩte is the best they are the best aria top nio mandika nere athomu nere athomu no maroka guko thi magatuhenia atiriri ni angona ndiathomire angona ni uranyona agakuhana no tugacoka tukauga atiriri githomo ni tubataire tucoke tuurie ni githomo kiriku ni tondu githomo one of the things we did athiete immersion kuria kundu gwetagwo Isiuru no karora kundu kuu ni makumitio horo wa wigi wa ng'ombe right no karora ng'ombe icio nicio ihotaga mundu ucio kurugama mbere ya andu akari koguo mundu ta ucio ri ni ubataire orore niki kingi ni githomo kiriku ngimuhe kimuteithiririe ku thrive even in his community ni uhoro wa tiriri wa veterinary etiguo nigetha ng'ombe icio ko mwana wake ria githoma thiagie degree agituika veterinary ni aguka nginya muteithie ahote kuongerera ukuria wa ng'ombe icio ciake gikuyu-ini niki twi nakio ni kahua ni macani ni urimi ni turageria guthondeka the sector of agriculture taru Egerton University was the best ya go produce the best people in the agriculture sector I don't think now ati ni turageria ginya ndona tutirari uhoro ucio Egerton gutiendera hingitwa ngakuhe mwaka na kindu na ginya deputy president yakianirira akiuga it's collapsing ni undu wa maundu mathina maria marari ku andu ringi guthie na mbeca cia macukuru na wishi ni tubataire turore in every community what kind of education to githomo no ni kiuria ni githomo kiriku ni githomo kiriku how can we add value uga githomo kiraringana na thi haria thiri exactly relevant quality no ngirora gikuyu-ini ringi na ngihurira musumari point yo yaku ungirora gikuyu-ini atongorire turari nao na ndakwira Matiba the late ni ari ngumo muno no korwo he mess arehire bururi wa Kenya ni imwe Matiba ni wari wa mbere kurugama na kururugana kuga let the people decide eno Nairobi ikeihura ragai ugetha ite cia Kanjura aici moimite jera makanga makoragwo marutitwo wira-ini wa matatu to ni wira mwega makarutwo kuu ni Kanju na matikana coke aici matura maiya migunda na gukwemba kasi rira maiguire Matiba oiga tondu kiama gia Kanu ndungiakiriro ndungiahitukire DC ndungiahitukire DO na ndungiahitukire district chairman wa Kanu wi mukora gutire mundu warugamage muici kana mukora tarora tongoriere twari na gikuyu-ini kuma 1988 mururugano gucoka thutha ona aria marugamaga kwanyu andu aria magianaga na atongoria akwanyu tarora kana ni hari nyenje tarora kana ni hari muici tarora kana ni hari mikora Matiba okire akiuga atiriri let the people decide kiuria kia character na integrity ri gikiurira hau kiura tigana mundu tathomete ri akingirira koguo ri ungirora aria mariho a Kenya atari na riu kiano na andu aria ngiri he kaundu gwenda kuhurira ka musumari ngenoiga marorete gikuyu gitu magakigayania Kenyatta ageka mathabu akona githomo to githomo he kibindi nyona mukire mukiga irio to githerie kanyamuka kagenagia muno no guo niguo Kenyatta moigite githomo to githo tukireheo university thaka muno ihaha na ikiheo wira ure rutaga niguo mutikanagarure akiamba kiuga ni ndamuhe mugunda koguo university gwitwo Jomo Kenyatta University agicoka akiuga of agriculture and technology agicoka agituigira college ingi Nyeri igitwo Kimathi riu rito ndegetwo Kimathi hindi iyo no riu yagitanirio na freedom fighter Jomo airatha itagwo Dedan Kimathi of technology mathomo maroiga umuthi uyu technology iri nene muno i Kenya nithio tuthondeka chips microchips iria nyingi ithondekagirwo ku gikuyu-ini gitu haha Nyeri tondu nionete githomo to githomo kiuria gitu ni riri
beyond production todo andå arä mekå nä mandagätarä ta nginarä arä marathondeka rä andå arä marauma na research cia mbembe iria ciagä na tä ri å rä a wagä rä ire rä na maä marä a megiä kå regulate nä guo tå gä a irio ng'ania rä kana tä ri nä wanogire rä nä andå arä a thomu ta my sister haha no matirä na å gä wa kå ruta å gä å cio å thiä market nä guo å tuä ke productive for the community wä ra wao nä marä kä tie research analysis and recommendation atongoria arä a å tå raga waragä ria a Mount Kenya rä governor for instance gũkũ Kiambu governor Kimani wa Matangire senator Karugo wa Thang'ona mauga tũhanaine nĩ ũndũ wa njuĩrĩ tũtirĩ amwe nĩ wega njuge ũguo na mũtumia ũrĩa mũthuri wĩtagwo wa Mũrathari na ma MP marĩa mangĩ 12 rĩ marĩ maikara thĩ na ũtongoria wa JKUAT mamorie atĩrĩrĩ what are your salient recommendations based on research in terms of agriculture nĩ ata tũngĩka merwo atĩrĩrĩ twathiĩ Ikinũ rĩ tũrakorire tĩri wa kũu nĩ mũnogie nĩ kahũa twathiĩ Ndeiya rĩ turakorire tĩri wa kũu ũnorete ta kairĩtu ka mĩaka 18 ũnorete atĩ mbegũ ĩngĩgwa mũngĩciara ũrĩa mũtarĩ muona gũkũ koguo thiĩ mũhande irio ng'ania we are not utilizing ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ ma-university marĩa me Gĩkũyũ-inĩ rĩ tũtirautilize ũgĩ ũcio gũteithia community citũ tondũ twatigĩirwo kĩoneki tũkĩrathĩrwo nĩ athuri makomire magĩtũrutĩra ũgĩ ũrĩa Gĩkũyũ gitũ gĩgatũra kuma ng'ongo inya kĩrĩma kĩa Mbirũirũ kĩrĩma kĩa Njahĩ mĩtambũrũka ya Nyandarua na kĩrĩma kĩa Ngai tũgĩtigĩrwo ũgĩ wa andũ mathomithĩtio gũthiĩ na nja nĩ atomboya matũrehere ũgĩ no andũ arĩa twatigĩirwo rĩ nĩ ũrĩa tugire watigĩra mwana mũciare ta mũciari wagathaya wega wacoka wamũtigĩra nũgũ ĩikaire thĩ nũgũ ĩno ĩikaire thĩ haha rĩ no ĩrĩbacania kana gaka maĩ-inĩ atĩrĩrĩ ngena he kaũndũ auga retooling Njenga ngũthomaga by the way nĩ wega andũ mathome report ithuĩ Njenga rĩ ithuĩ tũtiũkaga kwĩra andũ maũndũ mothe ĩno na ndaikara ngĩroraga there is a report ĩraumire ya gĩthomo mĩthomei mwana mũtonye thĩinĩ wa ng'enda kana WhatsApp to mbica iria mũtindaga mũgĩtindĩkana na inyuĩ kũrĩ WhatsApp no kwĩ na mũndũ no gũtũmĩre na nĩ nene mũno Njenga nĩ wega na kamĩtĩ ĩno wĩre mũthuri wĩtagwo Mũravu magĩtũsamaraicere kaĩ tũgũthoma nyamũ ta rĩ exam abridged version no matinamĩruta no we need ĩrĩrĩ ona ko nĩ bullet nĩ ũramenya ĩkĩrĩ no tũmathomere matũrĩhe kĩmũrĩ kĩmwe mwĩtie mbia by the way tumete gũkũ marĩ experts marĩ he raw media ona kwa jithu no tumĩthomithie ceceni ciothe kuma TV na kũrĩa kũngĩ ũrĩa twanendia nginya gatiba no kwenda atĩrĩrĩ ndarigwo Njenga na kĩũria kĩega kĩa matharaũ talking about retooling nĩ ũtani igana merĩ kwandĩkwo ta rĩu kuga ũhoro wĩgiĩ CBC rĩ gũthiĩ na junior secondary rĩ ona nginya high school kwenda ihinda rĩa Kenya ihinda inene tanandĩka arutani ũrakora Njenga arutani ingĩ nĩ kũrutaga marita wewe na murutani wa miaka 35 no they are retiring in the next 4 years most of them don't get a principals yaiki matikitie miaka 2 mwaka ũmwe ũguo tunamwĩra acoke thukuru acoke cukuru na kũndũ gũkũ Njenga tuturaga taruta kũ Kenyatta na kũrĩa kũngĩ tuturaga tuthomithagia graduates nduĩna temagĩre hihi recommendation ya kwĩkorere hande tũkwĩra maruga atĩrĩrĩ ciana ici tondũ itirigĩte kwandĩkwo ici nĩcio ingĩrwo atĩrĩrĩ ithomithio tondũ nĩ raithi gũthoma haya twĩna college ici twĩna cio gũkũ ndikane ile ya lai tondũ wa nĩ ta cukuru ya mũthingi rĩ gĩthomithagio mũndũ wĩna degree nĩ diploma P1 ndikana no iria tuoya kamwenja angao no cimenya icio kiundu gĩkĩ gĩkwendwo atĩa kĩrarĩ kĩhanyũkio kana nĩ kĩũndũ kĩrarĩ ũrĩa kwĩragwo mũndũ agaikara akauna mĩtĩ no kagĩa na kĩhonia Reke njuge recommendations nĩ nyingĩ iratouch arimũ ta rĩu university nĩ irerirwo atĩrĩrĩ university ciothe ithomithagia arimũ cicenjie structure nĩgetha ci include branch education department marerwo ma align themselves to the CBET competent based education and training na marore nginya ũhoro wa assessment macoka marerwo atĩrĩrĩ university mwarimũ wa gĩthoma ni ndathomire mĩaka 4 rĩu marerwo ndĩthoma mĩaka 3 ngacoka ngathiĩ mwaka mũgima practical todo teaching practice ira twathia mĩeri 3 to mũndũ ũngĩ araugire atĩ ndĩrathoma document nginya ngakĩrora comment cia andũ arĩa macokagia the respondent or participant arauga atĩ mĩeri ĩno 3 rĩ ndĩrarĩ enough hatirarĩ time ya induction na hatirarĩ time ya mentoring but what is induction
nikio turauga document ino ina maundu maingi tutaramenya riu nguthie mwaka mugima nigetha njiko induction. And what is induction? What is the induction? Nusurarugamirira nusurarugamirira joke ngerwo mentoring. What do you mean by mentoring? No usual It's big. That's what she said. Alafu ukarora 3 years koguo nira make university no ginya restructure nigetha within 3 years makomarikitie guthomithia mundu uyu maundu mothe including the pedagogical courses. Koguo hinyo cio the miaka 3 nigetha mwaka mugima mwana athie nja athiaga agagithome induction mentoring na practicals agacoka gukerwo atiriri undu ungi tutacoketie kiuria giaku mundu wothe arikia senior school ri ni arithiaga 9 months of community service na it is in the report NYS style ire mwathiaga miaka 2 ne kuria ne rari senior secondary ne diretwo secondary ni school ni senior school 9 months of senior school hatire na structure of community service wale kio the 9 months asi na structure mwana waku ari kurekia shukuru I think the youth national youth service yari jega tondo you can trust the government. I think no manegere mwana waku make by 9 months you are sure mati kuri arathi exactly no community service ire doka goko citizen tondo no giuge no community. It's my way of giving back to the community because hatire tutirendo community. What is the definition of community have they defined? No. Na not to senior school wale kia junior school weno mwana meta junior junior school no 7 years 3 months of community service terere na kana kwa kena miaka mwana wa junior high kana ka miaka 10 kena 13 years at that time 13 years I don't know can senior school go the 3 months wale kia university in senior school o the 3 months o the 3 months wale kia senior school wale kia university o the 9 months ya community service but it's happening ona tokiugaga oguo tutionaga andu megwitwo starehe dukorana na ciana icio Kenyatta Hospital dukorana na ciana icio. That's a very good model. Kiria ciana icio korana na cio guku na uniform community service nayo ni structure no na igamathia msemanagia na oku endo igwa no iga thibitari-ini kana ugasamania na kuona stage no makore nginya macako na guku stage tondu there is a gwirire ugwati wa society tutaindu tuthomete ri na twinyihagia. The more we learn, the more we realize we don't know. The sadly. Utarunie to na ginare to ri irimu nene muno no tutingira andu tondu ni tuyi twathomire tuke expose to tioi. The more you go into books, the more you realize you know nothing. Riu ri ithu tuthomete tuna ugwati wa kumenya atiriri ungitiga watho wi vague iyo tigete watho ati jenga no interpret uria kwenda ni no interpret uria kwenda na no interpret uria kwenda no arehe ugwati society na nitoro atiriri lakuna ni gap in law watiga gap niwe vagueness ya watho itagwo lakuna mundu uyu we ugu ni kugatiriri we mundu watigirwo marima utangimenya uria gutonya koguo hau heno gwati tutiwe community service what it means at least ntomenya mundu uma form 4 form 6 utana the university ni rathi NYS koguo ni turamenya oko ni starehe ri the later director witagwo Griffins ni mamenya gatiriri community service means health centers means administration camps itagwo basifu kwa DO kana government offices koguo ni maramenya atiriri ciana ira cirathie community service next term ri turada cithie offices ya thirikari koguo Griffin yakandika marua ni tukarehe iciana citu guku imwana cikaranie na minister cikaranie na PS cicoke cithie kwa department ya accounting cio mahaure cithie cikonere igeka amenyeka no riwe no ri tutigeirwo riwa no tutwaikiriria ati mundu athia university kugu already ni urikitie kuhituka no marithia after senior school no ni kwenda tenere andu amathia youth ri already no arikia form 6 na niramenyeka kuri ugathie na no amenyeka riu hindi no wetereire ri ni wathiaga youth NYS ukaheo discipline kugu ti andu othe ni andu meragwo ti andu othe ni ara marathi university ara magatuika ndungata cia muingi nio mathia uko ni atiriri patriotism dukanendie bururi ugathie ukenda dukanendie bururi runyeni. Number 2 dukaneke maundu mangigocithia ngoma wira-ini uria uraruta ugacoka ukaheo discipline we mwanake wona thikati to kwihugura nyenja ni ukuringa muti kaituingirie asante ni njira ringi waihura ngamwa riria ngatuika president ti ingituika riria ngatuika president is a when youth no ngianagia so mwiharirie youth no ngianagia ki ndo mahata kuiga ni ukamachina kini ndoverie ndugatigera no ngianagia ukiuma form 4 form 5 form 6 no ngianagia thie youth mieri kenda that's a must na nitini kai kongeherithia tho ciaku
gakori na ministry katuikeria tabarira yake muri asante sana niko thina mbere gwikania na ithuĩ tuikerie coke kaida atari kunene. Asante sana nä gå ikarania na ithuä tå kä ingä ra hau hetagwo ha gå tiriha. Hello Derito Najenga, it's timely conversation for our young generation. There is a group in Kenyatta University called the Young Future Movement, which is determined in going to schools for mentorship and planting trees all over Mount Kenya, a region led by Modureto Motito Wajoro. Gakawa no mede muno muno muno. Mona nena, please tell Honorable Zach to talk to the group. Could benefit with your vision. Good morning Kimure. Ithue ona tugithoma arimu maratwiraga waga guthoma mucara wakwa no uguka. Is true. Hali quality harimu ne gwenda muno tuhacokerere muno. Mwarimu uyu ne akwa we kiro ingira kiro wako ingira ni haku. You know? Muthenya uria tuonaga ni kurikana twi thukuru ne tu he mundu wokaga district DEO, district education officer, okaga agaikara thutha wa kirathi agathikiriria uria kurathi na mbere no riu guku thiko ici marauga uthome ka nduthomenie mucara no ngunengerwo. Ucio ngakauga thank you very much for this wonderful program. It's a high time that we all made a deliberate effort to bring back githomo haria kiari thiini wa bururi uyu witu. We give out our schools to other people to benefit. Yes. Akaheno alliance, yes. Mang na kuria kugi. Siena tiri mwana oi hakuhe na thukuru o wiriragiria guthii thukuru ucio uhotaga kuingira ku. Chambari na migodari itu. Na so nio makua maigana ciondo. No juga ta hau haya alliance re ugera recommendations we tore hutirie categorizations of school. Uri gotire national school, extra county, sub county. Thukuru ne thukuru. Thukuru ne thukuru. Urigana na the strand kana ne talent academy kana era of sciences in senior school. Kwali horo pathways. Pathways. Ru nicio niguo niwe rikoragwo eri category ya school. Gutire uri kugutira ndumauga ati gatwa mwana wakwa mango. Ati tone national school. Alafu no itondo irari national school thirikari ni ratumaga besha nyingi muno. Nigetha kuinua especially iria irakoretwo cia tuo national school recently. Gushinwa besha iratumagwo nyingi muno makariganirwo ni gacukuru ta karia gaituka haria getagwo Joseph Romano Biriri ati ciana kaingi cionaga pipette ndi ya kigeranio indo ici cia laboratory tuli na resources ciana ne nini capitation ne nini no national school no ndari akororo STEM tene tareure daika ici tuli na national school extra county nake right no riu ni kurigana na recommendations ishire ni twehutia ndeto icio cia kuga this is a national school, okay. This is an extra county school. Uriingiraga pre-primary nursery haria iretwo comprehensive school tawara berere ugathoma nursery ugathie grade 1 to grade 6 ugathie wege junior school within the same school junior high iretwo comprehensive school neheo principal mwalimu nene na deputy atatu agukirugamirira junior school pre-primary na inwe alafu wariki haure ni ugathie weke kigeranio ya 70% so ni ungirora structure exams they different which is also part of the recommendation wariki uthie senior school no senior school tenere tugicwe uria turacwe secondary school shirare boarding ugathie ukienda guthie national to ni cihetukaga ni urenda guthie extra county right yes na ogwo irari na maritwa manene no gwo irari na besha nyingi kuru besha ni ciherio riu ni twehutia categorization of school tukauga atiriri we wathoma ri weka kigeranio giki kia grade 9 ri waingira STEM courses senior school ici kuri iria ire ofaga STEM courses STEM pathways okay kuri iria ire ofaga arts na tene doya ati bachelor of art ni gutwika mundu wa gucora akigwaga guthomba yari gimaneki megugira meciri kwa guthoma ni kunto murariria mai oyo gucora muthigari iteciragia bachelor of arts ni gucora na ukiri aria makiri talent inweretwo talent academy sports naki koguo icio nicio pathway gutire kuga atiriri niketega hau ari urio ndukamehoke
ona tutira niki thukuru icio turauga ciari national nyingĩ rĩ ciĩko ciĩko-inĩ ciakirwo nĩa ciakirwo nĩa aciari aitũ makuwa mahiga na cuka athuri makuithagio ũguo ihiga rĩkaigĩrĩrwo ha mĩgũnda ĩyo yaheanirwo nĩa yaheanirwo nĩ maguka maitũ makauga handa heana kĩ thukuru icio rĩ tuciakĩte na thitima na nĩ ho ngũkwĩra atĩrĩrĩ mwahingirwo maitho nĩ moi na itetu akĩmũnengera mũndũ wenyu wetagwo Kamunge recommendation imwe ya Kamunge rĩ report iyo ĩkuo online yarĩ atĩrĩrĩ thukuru ciothe cia Harambĩ thukuru ciothe cia makanitha na thukuru ciothe cinyitithanio ituĩke cia thirikari nicio irwo nĩ thirikari cikenyiitithanio tũgĩtunywo hinya no anyita thirikari rĩrĩa thukuru yoima Harambĩ rĩ yatunyirwo mũciari na mahenirie atĩ na gũtirĩ na kĩrathi kĩa mũciari mahenirie atĩrĩrĩ turenda ciũke thirikari-inĩ nĩguo tũtũmage mbeca aciari matige kũnoga aciari makiuga nĩ gĩa kuma kĩhenio thukuru icio ciathira hau tũtiĩ twacina ũmũthĩ tũraria rĩu twaria na meheo Sumari ũgũraga gĩtĩ mang'u ngiri magana merĩ ingĩra thukuru kũhakana maingĩre Alliance tini ti ciana citũ ciĩ kũu mwana witũ tondeteirio na ngiri 70 cikaga agatwarwo ndĩrĩ ũrarĩ education tũrũire mũno ũrarĩ education twarũire nawe haha kĩrĩa gĩa gũcenjia nĩ kĩ twekire ũguo no anyitire nĩ atĩa tũngĩka tũcenjie gĩthomo nĩkirega nĩ anjitire njenga nĩ twarire nawe horo cio no twarire nawe ũtukũ wa hostire ndĩ gwakwa nyũmba tondũ kwari na covid ũkĩnjũria mwena mũire tũrĩ mathoma nake news kaire tukarĩa mathoma nako news ũkĩnjũria kĩũria kĩa rĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia thukuru iria ciarĩ citũ itũteithie na gũkrieti kĩrathi kĩmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩa ndaigĩrĩire mũcwanda ũcio rĩ na nĩ mũthamaki wa bũrũri wa njũrĩtie kana no kũhoteke rĩ ũguo ndĩraigua inegene kũrĩa no kũhoteke ngĩmwĩra yes just reinvent the wheel gũtirĩ kũgũrũ gũthondeka mũthamaki witũ ithe wa ngina akĩnjĩra thiĩ ũndehere riboti ĩrĩa ndamĩthondekire nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ ngĩmenengera Magoha tondũ nĩwe minister nĩwe ũgũthiĩ cabinet niĩ thiathia cabinet hĩndĩ ciothe nĩwe nĩarigire kũmĩtwara ũtananenga he kaũndũ karandura karangura na mũndũ wakurwo nĩ ũru kũrĩa thiaga no maigo yethaga maigo ya maũndũ kandunye reke ndonye ngwĩra atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ kĩratuĩka nĩ gĩkweheria mbeca national school cirathiĩ kũrĩa thĩ ũguo nĩguo tũrerwo cigũthiĩ tũthukuru tũrĩa twĩ kũrĩa thĩ ithuĩ twagĩakire thukuru citũ na cikĩrĩka tũgĩthondeka iharo tũgĩthondeka laboratory tũgĩthondeka irathi tũgĩthondeka library tũgĩthondeka nginya kũndũ arimũ makomaga thukuru ta cia mwarimũ angĩenda gũkoma nĩ gũkoma thukuru ĩrĩa thondekeirwo mbeca icio twatunywo nĩkĩ cireherio thukuru iria ciĩ gĩkũyũ-inĩ cithiĩ na kũrĩa tondũ rĩrĩ gĩkũyũ gitũ rĩ ona thamaki ĩrĩa twĩ nao rĩu arĩa mangĩ maratwarĩrĩria rĩ matirona maũndũ mau na mamarĩria makoiga o marahe thirikari kanyerume ningĩ nĩ mwana ũrĩkũ he mũndũ ũrathire JKUAT graduation arauga atĩrĩrĩ ona mwathoma gũtirĩ wĩra mũgoka gũthiĩ mahinga-inĩ tabotige hau boarding schools iratuka nĩ kũninwo na iraninwo nĩguo kweheria maũndũ macio tarĩu weheria mang'ũ acio ũragweta rĩ marĩonaga bata wa gũka ku to marĩkomaga ku thĩinĩ wa riboti ĩno kwĩna recommendation ya kweheria boarding schools kwĩna recommendation ya kũruta categorization only a boarding schools citikweherio gũtirĩ mũbango nĩtũigĩte tweherio makĩrega tũigĩte thukuru cithomithie community school okorwo nĩ Njenga rĩ mwana wake athomera Mwĩmuto primary rĩ agathomera Mwĩmuto secondary rĩ hau tondũ Njenga nĩ ara university thukuru ĩrĩkũ but they refused to Njenga tũrekeire kũrĩkia rĩ reke tũringĩrĩria andũ aitũ atĩrĩrĩ matonye thĩinĩ wa riboti ĩyo matigecirie nĩ matũhũgũ matũrehire gũkũ mathiĩ page 200 page 200 megũkora harĩa igũrũ ĩkaina nĩ atĩ 10.5 mũthomaga atĩ harĩa 10.5.2 recommendation on financing of tertiary education yes na nĩgĩthiĩte na mbere rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ Njenga haha o ũguo andũ amekugaga vulnerable extremely needy less needy and need uyo vulnerable ni 82% scholarship haya loan ire akaheo 18% mushi kwao matirutaga ona nduru Njenga iyo categorization iyo so rĩu wĩũria atĩrĩrĩ harĩ bũrũri rĩ kũrĩmenyeka mũndũ vulnerable nĩ ũrĩkũ ucio no akĩũkaine kwa tukama gũtũmĩra pin rĩu ta wena mũte mũigũ nĩ haku pin ũkoneka ĩno ĩngĩ extremely needy rĩ scholarships nĩ 70% haha mbere rĩ loans nĩ ũkaheo 30% muci matirutaga kĩndũ kĩbogo
haya tukenwe ngi need ruga neho turi jeka nawe tondu kategori no inya mundu wothe taru rautagira guku you are here you are needed urinde ha 53%. Leo 53% ya ngiri magana matatu ni besi kana ini ha unagoda 53% loans ukauta 40%. Icio ni ukariha no ici ni gukomba ni ukariha ni wakombero roni waga ni ugatahu we kwanyu muciire 7%. Haya riu no less needed 38 scholarships maloni re 55%. Haha berere households re ni 7%. Ni twali horo besi kana taru shobari na ni manager wa fegi ya cooperative hari ya Nairobi ya Moi Avenue ri tondu we no etirwo nidi ni ndekire manager wa fegi ni we besi kana riri haga mwana wake tu ngiri magana matatu 349,000 izo nizo riri haga no agirari haga pesa cigana mbere yo ngiri 24 na ni kire kira tumangae odo tana ka ndiraka eno ndwarire ndiri tumusumari ni muhiu ndiraka eto ndwarire baba itu twariho twanona gutiro ndumugani uroka twakinya kuga kuri andu aria vulnerable na kwina andu very needy bas okay turiugaga atiriri ni nduriri ithu gutia metako marginalized ni kuri mbeca ciuma guko na Nairobi cikadi ku marginalized ri ni guthimo mathima gukana ni ruriri rugwetanagio na andu marginalized tondu ni ruriri rugwetagwo ri kwina possibility ya kugwetwo ritwa ndamwiro ona tiritwa na ndamwiro na ngugira haha gutire mu gikuyu wi bururi uyu ungitwo vulnerable gutire mu gikuyu bururi ugetwo less ugetwo extremely needy gutire mu gikuyu wi guku tukuhurwo kibako kimwe gya kwiro agikuyu ri mathanite miaka 39 gutire mu gikuyu wina thina but process ino iragithii na pin ona niguo njeka kwenda kuga atiri ikoya pin yaku ya KRA ikarora wa konta mbeca ijo ratuma na M-Pesa ni amoete pin well dioi ni andu aria marutaga biashara SMEs MSMEs and civil servants no rä mena kå rä icagi-inä rä turuka narä kwaria magä turuka na wä na bini we ona njega nä wega twä re nä njå hihi ona harä a roima nä wega kwä ra aciari atä rä kana mwana njenga å kå heo nä kå ihå ria aya othe rä tiurä gwä gagwo atä kä ona ä no ĩraheanwo ya thirikari ä no rä ĩtigwo scholarships ici rä no nginya å ihå rie no nä ho thä no tå tarakä ihå ragia mbere no nä kå maandä ona by the way na wati ko magä tå rä ha gå thomithia andå nyamwe no gå tå rathomithia andå a njenga atä we mwene rä rä u å batiä kå ihå ria ona mbeca icio å batiä kå heo nä thirikari rä å batiä kå ihå ria thä inä wa poto rä u wä å ria atä rä njenga ciana igå korwo ikä andimä September nä ciarigana moe maå ndå macio ona tiga kå menya no wä na thimå å kaihå ria smartphone nginya ciana icio tå rari horo wacio makaihå rä ria kå na ithuĩ ona tũkĩihũria rũni twaihũragia maratathi katigwo my sister twaihũragia iratathi ugoka kwa iratathi ukaihũria mwaikia aciari thimũ-inĩ ici rĩ waigua nĩ ũrimũ no to thũngũ rĩ mwaikia arimũ ciana thimũ-inĩ ici rĩ nĩ mwana ũrĩkũ na mũciari ũrĩkũ kũrĩa macinani kwanyu kabaru kũrĩa kwanyu charity kamĩanda nĩ mũciari ũrĩkũ gacoco ũngĩoya thimũ ĩno andĩke www.coops kana .help wewe rauka acoke one mwana wake etagwo ũũ okay ũgĩ ũcio wĩkũ aya to no kuthi turathie nä kå rä kia tå rarä nä kå rä kia rä andå arä a manaihoria råni rwa higher education laws board njengarä ti kä ndå automatic unless nä meka automate tukiå horo igi higher education laws board å rä a ä gå ka tondå waihåragä rio nä guo ndå kanarege kå rä ha råni rä å gathiä kå rä må tungatä ri wa kwanyu ugathiĩ gwĩ cibũ ugathiĩ kũrĩ caba cibũ na rĩu mwarimũ koguo atĩ ona ũngĩkarega kũrĩha rĩ nĩ ũgakorwo rĩu rĩ process ta ĩno rĩ ya rũni nĩguo rĩrĩ tondũ niĩ ndĩretĩkia university nĩ gwĩtĩkĩra kwandimĩti mwana matonete mbeca o ũrĩa ũrona headmasters kana principals maingataga proposal batiĩ kũrĩa ĩrĩkũ reke njuge ni hakwa ingiuga ma university tondu no nginya tuteithie ciana citu ni ithie macukuru already model eno ni implemented koguo riu twi haha koguo no ngituteithia ni mundu uyu ura admit ciana university aciari atiriri ndigweterera amenye ka wi vulnerable kama wi very needy ati nigetha wage guka na kindu tondu mundu very needy it zero from parent negera 7% yakwa icio ingi nigweterera thirikari ungigakorwo ni ugakorwo wi vulnerable ka very needy ri ni tugacokia mbeca ici ciaku
icio gũikorwo rĩhĩte no maga kuga ũguo atĩ mambie kuga eterera thirikari ĩtume 53% scholarship na 18 na icio ingĩ percentage icio wathoma na icio ingĩ loan rĩ ĩtume education loans board ciana citũ igũikara mũciĩ Zandu kamehoke ona to ũguo tũratiri harĩ tageria kũringĩrĩria tu aciari matonye rĩu ndũĩ nyamũ na implemented harĩ mwana na toyo nĩ twameja mũno no horo wĩgiĩ tondũ nĩ wakora horo wĩgiĩ TVET njengarĩ wakora na 61% of the university 58% thĩinĩ wa TVET ũgathiĩ ũguo ũgakora an average 36% thĩinĩ wa 32% thĩinĩ wa TVET kũrĩ ũrĩa igĩthiĩte kũringana na government programs mũciari araruta only 20% according to the new funding model TVET area household contribution gũthiĩ tarĩa ya haria haitũ kieni technical mũciari abataire household contribution ni 20% according to the gũtakahenio gũthiĩ harĩa kavete ni 20% lakini ici ingĩ ciothe rĩ nĩ wĩtĩkio atĩ thirikari nĩ ĩkũrũmĩrĩra ũguo yuge ũguo yugĩte na witũ harĩ ũhoro wa TVET mararĩhaga 0%. Mũciari mũthĩni mũtonga mararĩhaga 0%. No rĩo ina mbeca ndoyaga rũni ĩtondũ kuga ina mbeca kũrarĩ kuga atĩrĩ mũciari wĩna mbeca ndoyaga rũni tondũ nĩ mũrĩhĩre nĩ thirikari gĩcunjĩ kĩnarĩ hatifata kuoya rũni tũratũraga twĩna Uhuru wa Kenyatta ithe wa ngina Ngai amũhe hinya harĩa rĩ tondũ nĩramenya Uganda thaa ici tũrarĩhagĩra ciana ngiri 30 mũndũ wothe araingĩra kothi ya moko njenga nĩ ũtwarire ndeto icio kĩhũma urahunjirie Kenya ngima no mezirie principal at Kaveta technical tie mũndũ itareta na tũrarĩhaga 30,000 kumarĩhĩra mwana wothe tweta technical rĩ ngiri 30 na tondũ cirĩagwo ngiri 50 rĩ tukamera mũciari ko ndarĩ kĩndũ rĩ ngũikũhe ngiri ingĩ 40 ũkandiha ciana ithomete kothi cia moko tho ciraga tho rĩu Australia which is implemented kuma September rĩrĩa Ruto aathanire mbeca icio cieheririo na ciarengirwo ngiri 13 ciana nyingĩ rĩ mararĩha 17 no mararĩhirwo 17 wehererio 13 rĩ mũrigo ũcio wathiĩ kũrĩ mũciari koguo mũciari ũrarĩhaga 20 rĩ akũrĩha cigana 37 nikio ndoiga atiriri na mũnjigue ngĩrĩkia tondũ let me give you my closing statement na rĩu ndenda kwarĩria thirikari President William Samoei Ruto ũgĩteithĩrĩrio nĩ mũnini mũgĩkũyũ waku immediately and now cease and desist from implementing this report September mũtikae kũ implement mũrimũ ũyũ wa gwĩtia ciana na aciari aitũ ngiri magana cia gũthoma tondu riri muthamaki wa bururi oko ni kuigwa iko ne ndoni mukeri iko na njenga na nderitu implementation ino ya report ti idea yaku Samuel Ruto ni idea ya IMF and World Bank mbeca iria ciothe mukoretwo mugithomithia ciana cia tuhu you are cutting IMF yakwĩrire ũrenge maguta ũkirenga makiongerereka IMF ĩgĩkwĩra ũrenge TVET ũkirenga ũkihonokia mbia IMF ĩgĩkwĩra eherie mbeca cia mutu ũkieheria ciana citũ ikĩhuta rĩu rĩ gĩthomo nĩ gĩoka kĩeherio mbeca na nĩ kwĩrorerio nĩ IMF I am saying this thirikari wanakorwo thirikari wa mwega ta mũndũ wanakorwo thirikari-inĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩũka suddenly yũkĩre rũcinĩ ĩke kĩũndũ itaramenya kũrĩa iratwara andũ ao no ĩkeno nĩ reka categorize thirikari ĩno nĩkĩo gatirie ĩyo ngĩ tondũ tũtieheririe ndĩrĩ gama mwega ta wa mũndũ tondũ tũratwĩra kwa atĩrĩrĩ nĩ recommendations nyingĩ eheriai mbeca ici mathukuru tukarega tondu thirikari itu ya gaidagwo ni United Nations Declaration of Human Rights iria yugite githomo the yothe is a basic universal human right na githomo giki ri thirikari ciothe thini na ndonga ri ciĩgie gũgĩtua tũhũ SDGs nĩcio ciĩtagwo Millennium Development Goal githomo kĩgie gũtua tũhũ the yothe na thirikari iria citarĩ na ũhoti ri cirie raici o kahora ĩtagwo progressive realization of Article 53 of our constitution ya kuga atiriri thukuru irihwo ni we turari horo wa thukuru kundu andu marihagirwo kuma natharĩ nginya university Scandinavia countries ciana itirihaga thukuru nikio ndirenda Ruto atiriri mena gacagua na ni wega aria mamathikagiriria mutigathie mihahe kuhoya njohi nani ndoiga atiriri ndika implementwo mwaka uyu reka ciana cingire mbeca icio murenda kuhonokia
murahonokia mutware ku na bururi witu no aciana citu marihire yure turari umuthi gukite ta muhunjia na tuna uto kuma horo no atire ne kurakati kwenda mwana witu tukarakare ndakuri bururi uduka kwenda na ni thaithano akihingura thi andu magitonya thi na igithiko marakana mau ni marakana stop implementing this report na reke tobe tumeria rais na miaka mingi andu mambe mamenye wako ti uguo tutire na nyugo guku jenga ndi guka guku ginya September ikinye na tikuhita September ino roga itu icimite tucie mbere maithori mare meguko bururi uyu magithomo mukanjira theki muno ugohoro uyu nanyitagwo itagwo riri jathiba reke njeri aciari maihuririe ciana ciao thiini wa poto mwana wothe wathi uthiite urathi university ni athie cyber yo hakuhi na hao amori atiriri ati ndiraigua kuraihurio ha mamuonere niguo ciana citu ithi igathome. Okay, tumana Dagitari Purity Gena kuma Zizi Africa itugo is an evidence and research manager and former CS wagithomo na nikio urakiona maundu manimo makiri kuna horo gi TVET zaki kinoria hena mutumia tagwo Councillor Esther nyakena muno Esther Jogo riuri hoyi tukona Professor Kogijoroge thiini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kiugo kia mwathani Njenga Ayubu 42 kamarika 2 ni njui ati no hote gwika maundu mothe mubango waku ndugigiririo ni mundu. Amen. Njui ati no hote tu gwika maundu mothe na mubango utakuwa mubango wa Ngai ndugigiririo ni mundu. Asanti ni ngatho nyingi muno asanti sana twacokia ngatho most welcome tukenaga riria twamwita na mugetikira guka kwa mingi na ithuĩ we are very grateful ngatho nyingi muno kuri nyuothe mwako muikaranitie na ithuĩ rucini rwa umuthi asanti sana mutindie thayo mongerere magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware mwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake Harun Njoroge etayari gututwara matura matiganite geitheka muno muthuri ndageitheka muno Njenga mwena ndiritu na ageni aria mwenao ataramu a maundu ma githomo ni mwatutwara wega na ndiraiguire mukayo ucio mheshimiwa Zack agweta ndiraiguire oira ndiraigua aciari amwe manjia gukaya ni undu wa mutaratara ucio wa githomo no tondu ni gukiambiriria ri ngugiciria mawatho macio no megugithie metheirwo njira iria megutigirirwo ati ni makinyanirio undu matekuhinyiriria aciari na arutwo aitu na ni ukoretwo ukigwa andu muno makiuria mwalimu wa maths ulisema siendi mbali hapa ni wapi watu na mwalimu wa maths ni ena PhD ya mathematics ni gwiciria ni kumeria ifuku ria ifuku twetaga twi secondary school rietagwo Aga C Patel gwiciria ari meririe riri othe ni mathabu dia mathuire mo mathuire uguo it was a bittersweet relationship with now wewe kuo tu twale batura-ini thengio Njenga na Waihura asanteni sana riu tuingire mohoro-ini tukumenyithia maria marikuo ukinyiria ithaa riri andu a nyumba na arata hamwe na atongoria a ikiro itiganite matunganite university-ini ya Nairobi kiririkano-ini kia muturire wa muthomi mwandiki wa mafuku wegatu Professor Michere Githae Mugo Professor Michere yakuire mweri wa gatandatu mwaka uyu ari bururi-ini wa Amerika kumana na ndwari ya cancer reke twikinyie mwena ucio university-ini iyo ya Nairobi imwe kwa imwe tuigue maria marathie na mbere mwena ucio. Yet she traveled all those miles to come and see the family. Again, you can see her deep love not only for humanity but for her own family. And for some reason, she said, I had to do this trip, although I was not feeling very well, and she did it, and she made it. She encouraged us by saying that she was now going to have a new treatment, and therefore she felt that she was going to be much better to be able to come again. But we could see that although she was saying this time she was not as encouraging as she has been in the past. They went back,
We had a wonderful time, a reunion of the family members. Mombi and her mother went back. And soon after that, Mombi informed us that the mother was not feeling very well, and within a very, very short time, her health deteriorated. I thank God that I was able to represent the family before she passed, and she was able to see that Mombi was not alone in that very far away country. And she appreciated that, I could see that. So our gratitude to God as a family is that we know Michelle went to be in a better place where there is no more pain. After she has, we want to believe she has done what she was created to do. When I was listening to the tributes again in Syracuse, similar tributes which I have heard here were being said about my sister. So she's not only a Kenyan, she is a global citizen. Everyone from every corner of this globe talked as if they knew her personally, as I'm saying. And I was really very, very grateful to God for Michelle's life. So as I conclude, I would like Vice Chancellor and your staff to thank you very much on behalf of my family for holding this wonderful event, which I believe is going on for the whole day, and assure you that although there is not much we can do now, we shall be ready whenever you need anything from us in terms of any help. We'll be glad to be of help if that be. I think what is left now is to continue praying for Mombi so that she can cope and deal with what has been left behind and done by her mother. To fill Michelle's shoes is very difficult, but Mombi, I know you can do it. So thank you very much for inviting me to make these few remarks. And before I do, I would like to ask each one of you to put your hands together to thank and acknowledge Mombi for being such a wonderful carer, friend, companion to her mother since her other sister passed, and to be able to encourage and to help her mother to go through this very, very difficult period. And yet a young lady, a young girl like this, working, and yet she was able to cope with this. So we thank God for her. And thank you very much, Mombi, for all that you've done. And with those remarks, may Michelle's soul rest in eternal peace. I thank you all. Thank you. Ucio ni Eunice Murigo Kiere-ini akiririkana Profesa Michelle Githae Mugo uria ukoretwo ari mwandiki wa mafuku na mwandiki wa mathako ma ngerekano o hamwe na munyiti itemi munene muno ruhonge-ini rwa githomo, na ni tugikorwo tugikuhaririria riboti yo thutha-ini mutheri. Na igongona rirathie na mbere kure university-ini ya Nairobi, andu a family na arata makimuririkana kumana na wirutiri wake kinyagia wa kuhuranira
kihoto kia wathani mwega. No riu tugithie na mbere, President William Ruto rucini rwa umuthi ni arokire gutongoria mucemanio wa ndundu ya minister thingire-ini munini wa Iregi wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. President agikinyia thiku yake ya kana hari ithano cia icera riake ria gitaru gia gatagati ka bururi agomithanĩtie minister Sagana kuria akoretwo akirutira wira. Minister aya macireire maundu ma bata ma thirikari kiumia kimwe tu thutha wao gwikira kirore kandarathi cia wira wao, na gitafanĩtio riri miario gatagati ga thirikari na mũng'ethanĩro wa Azimio itanyitwo kwanjĩrĩria rũciũ. Thutha wa mũcemanio ũyũ, President Ruto ni atanyitwo gũtwarithia na mbere icera riake gĩtarũ-inĩ kĩu, agĩtanywo kũhingũra kĩganda kĩa iria gĩa KCC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Riboti iyo ya uria president arokire kugomithania mucemanio wa minister niyo igututirihira mohoro maitu ma thaa ici thaa ithano. No riu twathie gukuhaririria mangi maingi maria tugukinyiria ciehanda thaa mugwanja. Uguo thie na mbere na guikarania na ithwe na ngukorwo haha na ndi haha handu-ini ha Kate Muthoni.